Niĩ njĩtagwo Peter Karanja wa Gĩtau. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩmako mũno tondũ tũtiĩrĩ twaiywo ng'ombe, no thutha wa ng'ombe gũkamwo thaa kenda, thaa ikũmi ciahingũrĩrwo twacikora nja. Twagĩcikora nja rĩrĩa tũcicokirie twakora ng'ombe ĩmwe nĩ thiu. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe ta 1973 ũguo, niĩ ndona ng'ombe ĩiyĩtwo na ĩmwe. Nĩ tũripotete thĩinĩ wa post ya gũkũ gwitũ Ting'ang'a, tũrĩ na police post na tũtirĩ tũrerwo ũndũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Faith Wairimu wa Kagai. Nĩ njiguĩte makĩte mũno nĩ kũiywo ng'ombe yakwa, na ng'ombe icio irarĩ igĩrĩ, ya mwanake wakwa na yakwa. Yakwa nĩwe ĩrathire tondũ ĩrarĩ mori ya iciara rĩmwe, na ĩrarĩ na mwĩrĩ mũnini gũkĩra ĩyo ĩratigirwo. Rĩu nĩ ndaigua makĩte mũno tondũ niĩ nĩ rũni ndĩroete. Ng'ombe nĩ nyamũ tondũ nĩ waigua ĩrakĩna ciringi 100,000 iria itarĩhĩte ona 130, na nĩ njetereirwo ndĩhe mbeca icio ingĩ, na ndirĩ na kũndũ ngũruta. Nĩguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie. Ndĩtagwo Dan Matara Kĩhara, na ndĩkĩrĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, na tũiguĩte rĩu kĩrĩro kĩingĩ kĩa andũ a itũra rĩrĩ. Ting'ang'a nĩ tũgũthĩtwo na njĩra nditũ mũno. Andũ a Ngaita, Gĩtuamba, DB na gũkũ Nyautũ, rĩu andũ aya nĩ matũgomeire mũno. Na ng'ombe iria maragĩtũia no ng'ombe iria iratũteithia, tondũ maratũkuĩra ng'ombe cia ngirĩndi. Na mũno mũno mararora mori iria ciĩna iciara rĩmwe itarĩ na ũritũ mũnene mũno. Na ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma makue ng'ombe icio nĩ tondũ nĩtũra suspect maracikua na probox. Koguo nĩ marenda ng'ombe ĩtarĩ nditũ mũno nĩgetha mahote kũmĩkua. Tũgaikara tũgagĩciria andũ arĩa mũno mangĩkorwo makĩruta wĩra ũyũ. Nĩtũra suspect ũhoro wa connection ya Bama na gũkũ. Na no tũrie security apparatus cikorwo ci very keen thĩinĩ wa barabara kũrora ngari iria irasabirica nyama, tondũ tũrecirĩria mũno ng'ombe ici irathĩnjwo ũtukũ na igasabiricwo ũtukũ. Nĩtũreciria hihi ng'ombe icio no ikorwo igĩthĩnjĩrwo mũno mũno kuma Ndumberi. Suspect mũno nĩ andũ acio kuma kũu, na akorwo hena connection ya Bama. Koguo security mangĩhota gwĩka investigation ya wega, no mahote kũlinki ũhoro wa Bama na ũhoro wa ng'ombe ici iraiywo gũkũ. Tũreciria mũno rĩu rĩngĩ tondũ ithuĩ twĩ within the metropolitan area, andũ arĩa aingĩ rĩngĩ kũrĩa magĩraga nyama na kũu nja mahingĩrĩrio, makaremwo nĩ gũkĩgĩra ng'ombe na kũrĩa makĩgĩraga. Rĩu magagĩkorwo tondũ ithuĩ nĩ ta tũkĩrĩ o Nairobi, makona haha nĩ hakuhĩ mũno. Rĩu na ithuĩ no tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka. Koguo ithuĩ nĩ tũreciria thirikari, na tũkũhoya thirikari tũtaneciria gũkĩnyũkia ikinya rĩrĩa rĩngĩkorwo nĩ rĩa gwĩteithia, thirikari makorwo mageretie gwĩka ũrĩa megwĩka. Tondũ ndigwĩciria mũndũ ũrĩa tũkũnyita, ithuĩ nĩ tũkwĩrana wega nake. No ihoya tũngĩkĩhoya, hihi thirikari igerie ũrĩa ĩgũtũteithia andũ aya, tondũ nĩ tũkĩripotete, tũkaripotera nginya tũgathiĩ gwa borithi tũkandĩkithia statement, na so far gũtikĩrĩ andũ manyitĩkanĩte, no marakĩenderea na waganu. No tũkĩende kũmenya ũrĩa tũngĩteithĩka, hihi kana hihi he ũndũ thirikari ĩgũtuongerera either mĩena-inĩ ya security, tondũ ũiguo na ũici ũcio ũthiĩte ũgakĩra nginya ũgathiĩ wa manyũmba other than ng'ombe, ona nyũmba no iragĩtuo gũkũ matũra-inĩ. Rĩu ngwĩciria ningĩũria ũrĩa hihi nĩ atĩa tũngĩteithĩka. There have now been reported in the last just one week around 4 incidences of cattle theft. I made it available to the sub-county police commander and is addressing that. The latest one actually being this morning. And these incidences are happening between 4 a.m. and 5 a.m. Yeah, which is, like I just show you one. This was reported this morning, Kiambu County, Kiambu sub-county, Ting'ang'a Division, Thara Cluster, rate report. An adult cow about to calf next month on June was stolen belonging to Stephen Karanja Gakuru at around 3 to 4 a.m. He noticed this morning at around 7 a.m. I advise him to report the matter to Ting'ang'a Police Station for further action. And OB number is already given, 0428052020. This was reported this morning by the area chief. So what I can say is that we are also concerned about this spate of robberies and cattle thefts that are happening majorly. Actually, all those incidents have happened in Ting'ang'a. And we have asked the security agencies to follow up.